Bwana Yesu asifiwe. Murega. Muthenya wa umuthi ndirenda guthoma ibuku ria Thaburi 55 verse 1 to 2 na muhari wa 12. Hindi iria Daudi arata ake mamutwikire thu ciugo iria erire Jehova. Amwirire atiriri. Thaburi 55 muhari wa mbere. Igua ihoya riakwa Ngai ndukarore na kungi ngiguthaitha. Thikiriria na unjokerie. Mathina makwa nima njagithitie hinya. Nĩnyitĩtwo nĩ guoya nĩ ũũru nĩ ũrĩa thũ ciakwa irehĩtĩra. Arĩa oru mahihinyĩrĩirie o nginya makahehenja, mandehereirie mathĩna na makanduma ũthũ mena marakara. Bwana Yesu asifiwe. Ũririkane ciugo ici Daudi ndararia nĩ thũ ciake, nĩ arata ake arĩa mamũtuĩkĩre thũ, nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru na gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta kũbitirĩo nĩ mũrata waku. Na nĩkĩo Daudi arĩ kinya na ruo akera Ngai atĩrĩrĩ, mũhari wa 12, korwo nĩ thũ ĩranyũrũria no ngirĩrĩrie, nĩ tondũ thũ no ciarie no kire. No rĩu Daudi ena ruo nĩ tondũ nĩ mũrata wake ũmwĩkĩte ũũ wothe, nĩ mũrata wake ũtũmĩte agerere ruo-inĩ rũrũ ruothe. Na nĩkĩo Daudi arera Jehova, mũhari wa 12 akera Ngai, Jehova, korwo nĩ thũ iranyũrũria no ngirĩrĩrie, korwo nĩ mũndũ korwo nĩ mũndũ ũnjĩciragĩria ũru no ndĩhithe ndakae kũnyona. No rĩu ũririkane atĩrĩrĩ, Daudi akĩra Ngai atĩrĩrĩ, mũhari wa 13, atĩ no nĩwe tũrĩ a rika rĩmwe, tũrĩ a rika rĩmwe nawe, o we wa thiomo na mũrata wakwa mũnene. Praise be to God. Daudi haha ndekĩtwo ũru nĩ thũ. Daudi haha ndekĩtwo, ndagereirio ruo nĩ thũ. Daudi haha ararĩria Ngai igũrũ wa mũrata wake ũmwĩkĩte ũru, na akona rĩu no amũthitangire kwĩ Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa amũgereirie ruo. Nĩ kũrĩ arata twanakorwo nao, no rĩrĩa meherire mĩtũrĩre-inĩ itũ, mathire kwaria ndeto citũ, mathire gũtũbitray nĩ tondũ nĩ matũĩ mũno. Nĩ tondũ Daudi akĩaria ũhoro ũyũ nĩ mũrata wake, tondũ mweri wa 13 arauga atĩrĩrĩ, atĩ no nĩwe tũrĩ a rika rĩmwe. Mũrata ũyũ wa Daudi marĩ a rika rĩmwe, o we wa thiomo wakwa, we wa thiomo wakwa na mũrata wakwa mũnene. Koguo Daudi araria ũhoro wa mũrata wake mũnene, arata arĩa manatũtuĩkĩra thĩna, arata arĩa manatũgereria ruo hĩndĩ ĩrĩa meherire mĩtũrĩre-inĩ itũ, mathire kwaria thiri iria ciothe moĩ cia mĩtũrĩre witũ, nĩ tondũ nĩ matũĩ, tondũ marĩ arata, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo wĩ mũndũ ta mũrata. No Daudi nĩ ambitirĩirwo nĩ mũrata, koguo we wĩũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩmbitire mũndũ. Twanakorwo na arata tũkameka wega, no thutha-inĩ marigĩrĩire gũtũtuĩkĩra ũru. Twanakorwo na arata na tũkamatuĩkĩra wega, no thutha-inĩ maratwĩkire ũrĩa Daudi ekirwo nĩ mũrata wake. Mwana witũ, ndũkaneke mũrata waku ũru, nĩ tondũ Ngai nĩ arĩhanagĩria.